Because I happen to be the MCA wa Wetini. Kiuma gĩikaro kĩa mwanya gatagatĩ ka ministry ya maĩ ĩtongoretio nĩ Minister Simon Chelugui na ũtongoria wa kaunti ya Murang'a ũtongoretio nĩ Gavana Mwangi wa Iria, muoroto mũnene ũrĩ gũthathaũra kĩriga kĩrĩa gĩkoretwo kĩrigicĩirie waki wa rĩũngĩro rĩa maĩ rĩa Northern Collector Tunnel. Atongoria kaunti ĩno makoretwo makĩregana na njĩra ĩrĩa waki wa rĩũngĩro rĩu ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, gũkĩrĩkana aikari a Murang'a maratigwo mekonotete maĩ mao magĩtwarwo mũciĩ wa Nairobi, ĩndĩ kĩondo kĩa minista ũmũthĩ gĩkwembe mbaine mwĩhoko. We have also over 3.3 billion worth of programs to serve the locals of the Murang'a people. These programs are ongoing. Some of them are completed, implemented jointly by Tana Water Service Board and Athi Water Service Board. And they are at various stages of completion. Tũngĩhũthĩra mbeca icio wega na twĩbange wega, nĩ tũkũhota gwĩkĩrĩra andũ maĩ, na twaiga rĩu muoroto witũ nĩ mĩciĩ-inĩ kwa andũ, ti gũtwara maĩ na gũkũ barabara mĩberethi ĩrathiĩ na andũ matiranyua maĩ. Na twaiga tũnyitanĩire thirikari na nini tũgwĩka ũguo. Na njokerie again o rĩngĩ minister ngatho, ũyũ nĩguo mũcemanio wake wa mbere kuma heo wĩra. Mwena-inĩ wake, Gavana Mwangi wa Iria oigĩte kĩrĩa marenda nĩ gũtigĩrĩra aikari a Murang'a nĩ mona maĩ ma kũigana, na oho kũheo gĩcunjĩ kĩa mbeca cia maĩ marĩa marĩendagio mũciĩ wa Nairobi. Tũrenda twĩ thirikari na thirikari nini nĩ maĩ maheo mũndũ wothe na bei ĩrĩa yagĩrĩire. Na ithuĩ twĩ thirikari, ũhoro wa bei tũrarĩkirie naguo na tũragũithia maĩ kaunti ya Murang'a, tũramekĩra ciringi 200, na rĩu nĩgetha thirikari ihote gũthiĩ na mbere na kuona mbeca, mbeca cikuonekana kũhe andũ othe maĩ, tondũ mũndũ wothe wĩ Murang'a kwĩ nyũmba 250,000. Chelugui nĩ orĩtie thirikari ya Murang'a kũrutithania wĩra na ministry yake nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩyumĩria igũrũ rĩa rĩũngĩro rĩrĩ, kũrĩa teanĩirie mũhuhu wa atĩ njũĩ nĩ ikũhwa warĩkĩrĩra. The environmental impact assessment which were done, we have mitigated those concerns. One of them is to have a tunnel which collects water from underground. We are mitigating that by lining the tunnel so that there is no seepage from the groundwater. Two, on the collector on the rivers, Irati, Kigie, and the other one that is draining on this tunnel, our abstraction will not be more than 4%. And we have made provision for that to ensure that we don't deplete the rivers. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩnyamarĩka na njĩra nene kumana na wagi wa maĩ, makĩria hĩndĩ ya riũa. Wodi ya Gaturi, aikari makĩũmwo na mahoya ma rũciũ rwega na arĩ mahũmũrwo nyota ya maĩ, maĩ marĩa nĩ ũtonga mũnene thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Northern Collector Tunnel nĩ mũtaratara wa thirikari nene ũrĩa ũrongoreirie gũtigĩrĩra aikari a Nairobi nĩ magĩa na maĩ ma kũigana. Mũtaratara ũyũ ũgĩtanywo kũinĩkĩrĩria mweri wa Disemba mwaka wa 2019. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.